Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩũĩkaine na ũrĩmi wa mũcere, no rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mũhĩa ĩrĩ ta njĩra ya gwĩkũria. Ũmũthĩ arĩmi aya matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩendia mũhĩa rita rĩa mbere thutha wa kũhanda ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Twahandĩte arĩmi ta 5,000 no ũmũthĩ tũragũrĩra arĩmi 15 tondũ no hĩndĩ twambĩrĩria kũgũra. Na ũrĩmi ũyũ wa mũhĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩthiĩ na mbere tondũ the next crop tũgũkorwo tũkĩbanda September, na no ngũthiĩ na mbere na kũma support. Arĩmi aya maugĩte hau kabere mararĩmaga mĩmera ta mbembe na ĩrabataraga maĩ maingĩ na kuoya ihinda iraya mangĩkagetha, no mũhĩa ndũrabatara maĩ maingĩ na ũroya ihinda rĩa mĩeri 3 kũhanda na kũgetha. Ngetie ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Mĩrĩ Maingĩ nĩ ũndũ wa gũtũrehera agũri a mũhĩa. Nĩ ngoretwo ngĩrĩma indo ta mbembe, mboco, no kũringana na maciaro arĩa ndĩrarutire nĩ ndĩronire mũhĩa nĩ ũrarehe mbeca njega. Thoko ya mũhĩa ĩrĩ kuo kuona kambuni imwe nĩ ciambĩtie kũingĩra mwena ũyũ na kũgũra mũhĩa kuma kũrĩ arĩmi, o kiro ya mũhĩa arĩmi makĩendia ciringi 48. Jambo la serikali kuleta kufanya kusema food security katika nchi ya Kenya, na kwa leo nahakikisha kwamba huu mradi wa sorghum utaongeza the food security katika constituency hii. Sorghum inapo inachukuliwa na inachukuliwa kwa ground na KBL, wanaweka pesa mfukoni, na hiyo pesa itawawezesha kuweza kukimu mahitaji ya familia zao na haswa katika hali ya chakula. Problem ĩrĩa tũkoragwo nayo na thĩinĩ wa Mwea nĩ kwaga market, no rĩu we are very happy that tũrarĩma mũhĩa na already mheshimiwa nĩ atwethere a good market ĩrĩa ĩrakorwo ĩrĩ ndĩ na kuoya mũhĩa na kũrĩha andũ immediately. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩwe waheanire mbegũ cia mũhĩa mwena ũyũ, akiuga thutha wa arĩmi kuona mũhĩa nĩ ũreka wega, aingĩ nĩ megũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari na mahote gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ yao. Nĩ tũrakena tondũ nĩ mavota kũruta kĩndũ mũgũnda, mũgũnda ũtaraumaga kĩndũ, tondũ kũrĩ andũ maravandĩte mbembe na warora mũndũ ũrĩa ũravandĩte mbembe compared na ũrĩa aravandĩte mũhĩa, ũyũ aravandĩte mbembe rĩrĩa gũtena mbura njiganu ũkona ndararuta kĩndũ ona kĩmwe, mbembe ciake iratuĩka gĩtũngũrũ. Ũyũ nĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhũrana ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩmi wa mũhĩa ũgĩtanywo kũnyita itemi rĩnene. No ũrĩmi wa mũhĩa nĩ ũratũteithia tondũ ũtirabũthĩra maĩ mũno kuma rĩrĩa mwabanda mũgĩgaketha, mwabanda ona mbura ĩngĩkĩra barĩa tarĩu barĩa arakĩrĩire mũrabatara gwĩkĩra maĩ ihinda inini na mũgaketha mũhĩa ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi a mũhĩa kuma Mwea maihũrĩtwo nĩ gĩkeno makĩendia mũhĩa wa mbere kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũkorwo ũgĩcenjia mĩtũrĩre yao kuona ũrĩmi wa mũhĩa nĩ mũhũthũ na kũrĩ na thoko ya kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.